Ngathĩti ya Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ arĩ April 16 2024 ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩramũrĩka mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli ĩkoiga why Atwoli is under siege kĩrĩa kĩratũma Atwoli akorwo arĩ hatĩka-inĩ na nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na karatathi ga gatano nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩkĩandĩka rũgano rũrũ ĩrandĩka ĩkoiga mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Francis Atwoli nĩ mũndũ ũrĩ hatĩka-inĩ kahinda-inĩ gaka. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa kambuni ya thirikari ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ arangĩri a andũ kĩũmbe kana private security ĩrathanire atĩ kambuni ciothe iria ikoragwo na arangĩri aya itigacoke kũrĩha mbeca ciao kũrĩ ngwatanĩro ĩno ya COTU. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa mũtaratara wa watho ũrugũrĩtio nĩgetha ũkorwo ũkiuga mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra mawabici maya ma COTU nĩ arĩingĩraga gwa kahinda karĩa kagĩrĩire ona ningĩ ihinda rĩrĩa rĩkĩrĩtwo na rĩgakorwo rĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya thirikari ya kũrũgamĩrĩra arangĩri aya nĩwe Fazul Mohamed, nĩ aroigire atĩ ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa gũkorwo kwĩna mateta kuma kũrĩ arangĩri aya a kĩbinafsi, na aroiga marakinyũkia ikinya rĩu nĩgetha magitĩre ihoto ona ningĩ wĩyathi wa aruti a wĩra aya arangĩri a kĩbinafsi 1,300,000. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩkoiga atĩ Mohamed nĩ aroigire atĩ arangĩri aya nĩ makoretwo manyitĩte itemi inene mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro ya COTU tondũ nĩ makoragwo makĩrĩha mamirioni na mabirioni ma mbeca kũrĩ ngwatanĩro ĩno ya COTU. No nake Atwoli nĩ aracokirie na aroiga ikinya rĩu rĩkinyũkĩtio nĩ Fazul Mohamed rĩtirĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa watho na gũtirĩ watho ũngĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Fazul Mohamed akorwo akĩrekereria watho ta ũcio. Nĩ aroiga atĩ koti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri yao mũthenya wa ũmũthĩ o rĩrĩa ningĩ mũtaratara ũrĩa ũtengemanĩtio mbere ya Senate na nĩ mũtaratara ũrĩa ũtwarĩtwo nĩ Senator wa Migori Eddie Oketch ũrĩa ũrenda gũkorwo kwĩna ihinda mũndũ angĩkorwo agĩikara mawabici maya ma kotu. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli akoretwo arĩ wabici ĩno gwa kahinda ka mĩaka 22. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na karatathi ga gatano.